Paulo ndungata iria ya Ngai oigago tungata wake wari mwega no niku rĩkĩndũma kĩamũthecangaga gĩatariĩ ta mũreki ũrĩa wa Saitani gĩatariĩ ta mũreki ũrĩa wa Saitani kamũigua gakandũ gũthecanga rĩngĩ kamũigua gakandũ kũndaraka rĩngĩ kamũigua gakaniende na Jehova kamũigua gakomenye ndĩmũrathime kamũigua gakomenye ndĩmũrathime. Mũreki wa Saitani nĩkĩ? Mũreki ũrĩ mũreki nĩtakuga atĩrĩrĩ nĩ ta mũtũmwo kana mũraika mũtũme wa Saitani. Wa Saitani nomenya rĩu nĩ kwarĩ na the fallen angels nĩ kwarĩ thĩinĩ wa theology kĩhĩtũkĩre wa hunjia ũngĩthoma thĩinĩ wa this topic ĩtagwo angelology ni the study of angels nĩ ũkora nĩ kũrĩ na the fallen angels arĩa maumire rĩu gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kana kũrĩa maimire marĩ ũrĩa kwarĩ na the seraphims na cherubims no nĩ kũrĩ matuĩkire the fallen angels magĩthiĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Rĩu rĩrĩa tũrauga atĩ onaga tarĩ mũrekio wa Saitani eciragia nĩ ta mũtũmwo ũmwe wa araika arĩa the fallen angels nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa akĩgeragĩra. Ũguo orona ithuĩ tugĩte atĩ ona gũkũritũhĩte atĩ ona kũrĩ na mathĩna nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No maandĩko macio ma mũndũ gwĩtwo Paulo aregagia na kuga atĩrĩrĩ atĩ arĩirio nĩ Ngai we mwene akĩmwĩra niĩ ndegũcithagĩria kana ngĩaga na ũgoci harĩ ruo rũu ũraigua. Ũguo mũndũ wothe ũragerera ihinda iritũ na ruo rũingĩ kwa ihinda rĩrĩ amenya hau tiho mũico. Nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga andũ tũmĩigua na akamahe hinya na wa gũthiĩ na mbere na hinya wa gũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ũmũthĩ njerete nginya taũni ya Kandara kaũntĩ ya Mũrang'a ngoroba yũĩkaine ta Hurukai Housing na kũrĩa njemanĩtie na The Triplets cukuru-inĩ wa Triple Computer Training College na ndakinya ndĩrakora Anthony marĩ na Joel Triplets nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na irathi cia computer studies. Triple Computer Training College kenjuge nĩ thukuru ũrathomithania maũndũ mothe megiĩ digital na gũka nĩ digital tũrathomithania kothi iringanĩte na computer icio nĩ ta computer operator course icio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra computer mũndũ ũtaroĩ akamenya na twĩna graphic design ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũ design posters flyers banners na kumanagia na hau ningĩ tũgacoka tũgathomithania kĩndũ gĩgwĩtwo digital marketing na nĩ kothi iria tũramenya atĩ mũno mũno nĩ irateithia mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ kana matukũ marĩa tũratũra. Na Triple Computer Training College twĩ gũkũ Mũrang'a kaunti ya Mũrang'a sub county ya Kandara na tũtirĩ kũnene tũrĩ gũkũ Kandara town igũrũ wa bengi ĩgwĩtwo Amika second floor. Koguo kenjuge ũkinya Kandara town nĩ ũkuona thukuru wa Triple Computer Training College tondũ kũrĩ ona banners bara irako direct. Yeah. Oh, thank you so much. Anything to add, Mr. Anthony? Kenjuge kwĩna andũ maratũragia ũgoka nĩ mathomo nĩ andũ arĩkũ maretĩkĩrio gũkorwo magĩthoma ũhoro wa computer. Hau gabere nĩ tũroigaga atĩ gũthoma computer ĩrakoretwo ĩ optional no harĩa tũkinyĩte computer nĩ ĩrĩa tũroiga atĩ is a must do course kana nĩ kothi atĩ no nginya mũndũ eke na makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Mũndũ ũrĩa wothe ũrenda gũthoma computer gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie na nĩkĩo tũrakinya handũ tũkoiga atĩ nĩ computer for all. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũrenda gũthoma computer. Nĩ kũrĩ andũ matũragia magatũria nĩ kũrĩ mũndũ agĩire mwana agĩikara kũrĩa mũciĩ akĩaga njĩra no rĩu nĩ ithuĩ nĩ tũkĩte kũmwĩra atĩ kĩoneki gĩake kĩrĩ oho gĩa gũkorwo arĩ computer literate agĩe na ũgĩ wa computer wa kũmũhotithia ona kũruta wĩra thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na gwĩka maũndũ mothe megekainie na ũhoro ũcio wa computer. Ũguo computer ĩrathomwo nĩ mũndũ wothe wĩ willing na wĩna ngoro ya kwenda gwĩka computer. Na oho nyonge kuga atĩ marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre
tondu guku ni kuri arutwo maraima kundu kuraihu mena mingi muno etiganite no twa consider maundu macio mothe twagitigira ati thogora uria twekira ni thogora ukuhota gukorwo ni urateithiriria mundu ucio raima kundu kuraihu na igue biu ati oronake ni ahetwo kanya gukorwo agithoma computer uguo gutire mundu muhingiririe gutire mundu mutige nanja andu moke arutwo moke na makirio na aria maraumire form 4 to ni hindi maragikire kenyo kia KCSE moke niguo megwatire ugi uyu wa computer ni tugite thaa ici ni turi na offer agithie na mbere uguo ni turamarihira kindu kiretwa registration uguo oka arariha fees na yono ni tugeretie kumirengarenga gutigirira ati mundu wothe ni athoma computer. Yes. Wow, that's so encouraging. Mundu gwetwo Joel, hi mundu arathoma computer ihinda rigana atia? Computer uko Triple Computer Training College computer yagirwo ni guthie ihinda ria mieri 2 hindi yo ni tutarite nginya mundu uri ngiuga ni cirorana kana mundu no nginya umucokerere na tondu andu matihanaine twikirite mieri 2 tukihota nginya gu consider mundu ucio tondu onake ni wa bata na mehari mieri yo 2 no ho nginya hena assessment ugo ni kuga ni twikaga igeranio ni thaga tuke no heo certificate kana no certification no nginya ukoro hetukite mwena wa theory and practical na ugo ni kuga hari mieri yo 2 hena ihinda ria gwika kigeranio na ningi hari na ihinda ria guthoma ugo mieri yo 2 ni maundu mothe urikitie igeranio cikagwo iriku kigeranio tureka internal koguo ni kuga ukuheo certificate ya Triple Computer Training College no Triple Computer Training College ni registered na TVET. Okay. Uguo ni kuga ati certificate yitu ni uguthie handu na yitikirike na undu ucio ungi wigie Triple Computer Training College arimu aria turathomithia guku turi na wigiririki kana ni tuhetwo marwa magutuhetukia kuga no ni tukuhota ku assess go verify na go conduct assessment ciothe thini wa course iria ciothe tungiko turi nacio na ugo ni kuga thukuru witu ni registered koguo certificate yitu ni legit na ona kwe mathomeire guku na magathi maga apply mawira na ngaji gatuka kumonekanira na makahota gukorwo hihi magituika considered. Yeah. Oh, thank you so much. Tukirikiria mundu gwitwo Anthony no nyende ucokerere taringi mundu wi hau ni ararigwo angiambiriria gwika atia computer na hihi taringi angimunyitie atia nigetha oke nginya uku kwa Triple Computer. Ithi mundu wothe arenda guthoma computer ni ari na njira nyingi muno cia gutunyitirira kana cia gukorwo agitunyita kuria thiini wa ngenda cia ukinyaniria athi ne gukora mundu uretwo Joel Triplet ni akumukora thiini wa page yake ya Facebook ni ukora Anthony Triplet thiini wa page yake ni ukora ungi uretwo Moses Triplet na no turi na page ya thukuru iretwo Triple Computer Training College. Akoro ena kiuria oro giothe aturia through those platforms ni akuhota gutunyita. Oho no atuhurire thimu namba 0758 55 0328 kana ahure thimu namba 0768 238 469 na mundu wothe urenda guka guthoma computer ena no nietekiritio guka akamenya more about school na akamenya horo muno wa thukuru uria ranaga maundu maingi uria athicibangagwo maundu macio mothe no tumwire. Wow. Yes. Thank you so much. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngunyite ugeni omothe ni Monday njeru twi wiki ingi njeru na omothe njigire ngoroka nginya county ya Murang'a ngoro ngikiaraniria na the triplets although omothe riu ka ngometa ni twins triplet imwe ndiriho na ndimacereire imwe kwa imwe nginya kundu kuikaine ta Kandara guku ni county ya Murang'a na guku ni kuria makoragwo na thukuru wao wa gufundithania kindu kiuikaine ta Computer Training College. Itakuria marigunya benjera Mr. Joel gwiciria ndirahitia muno Joel ni wi uyu ati Anthony ni wi nona ni ndirathie ni improve ite wambia geithia mwiroreri by the tutire ni happy new year. Happy new year too. Na geithie mwiroreri ndimwire onake happy new year tutiregaine. I think this is the first show ya mwaka mweru wa 2026 na ndimwire ni karibu muno goko wa Triple Computer Training College. Yeah. Thank you so much. Nake Anthony atugeithie. Yes, na njitagwa Anthony Triplet na makiria twa kunyitwa gani muno. Thank you. Goko Triple Computer Training College.
guku mwena uyu wa Kandara. Yes. And by the way, before tuthiete na mbere nyambe ndimwire congratulations. You have a very new song retwo Kamuigua. Ndiye kana nitũkwamba kuhutia Anthony tutanathi na mbere. Umuthi ni turekereirie rwimbo rweru ruretwo Kamuigua na ni rwimbo rwereirwo ni andu wega muno. Ona ria rumire njori andu makiuga ni marathimitwo ni rwimbo ru. Rwimbo ru rurathia atiriri. Paulo Tungata o iria ya Ngai yoigago, tungata wake wari mwega no niko, rĩkĩndũma kĩa mũthecangaga gĩatariĩ, ta mũreki ũrĩa wa Saitani gĩatariĩ, ta mũreki ũrĩa wa Saitani. Kamuigua gakandũ gũthecaga rĩngĩ, Kamuigua gakandũ kũndaraka rĩngĩ, Kamuigua gakaniĩ ndĩna Jehova, Kamuigua gakomenye ndĩmũrathime, Kamuigua gakomenye ndĩmũrathime. Hey, wow, that's such a powerful song. Congratulations guys. Ate Kamuigua gaka ndũgũtheca rĩngĩ. Na ndĩigua rwĩmbo rũu ta mwarutĩte mandĩko-inĩ. Twarutĩte mandĩko-inĩ nĩ handũ Paulo thĩinĩ wa mandĩko arĩtie akauga atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩramũthĩnia na kĩndũ kĩu araigua tarĩ kĩo mũrekio wa Saitani gĩtũmĩtwo, na rĩu ningĩ nĩ ataragĩria ruo rũrĩa aiguaga o handũ nginya ngĩkinyĩte akauga atĩ nĩ ahoete maita matatũ Ngai amwehererie Kamuigua karĩa, no nake Ngai akĩmũcokeria ũhoro akĩmwĩra atĩ niĩ ndĩgocithagĩria harĩ kamũrarako kau ũraigua. Rĩu na ithuĩ nĩ kũrĩ kamũrarako twahĩtũkĩire na tukiona nĩ ma Ngai niegocithagia na kamũrarako kũu. Ũguo onako nĩ atwehereirie nĩ twamũkaĩire mũno nginyagia ndagĩka ĩno nĩ twendete kũmĩrĩria andũ na rwĩmbo rũu na kũmera atĩ matigũtũra mararakĩtwo, matigũtũra maiguĩte ruo. Nĩ kũrĩ mũthenya ũrakinya Ngai amehererie Kamuigua kau karamathumbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Ũkuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Kamuigua? Reke njuge Kamuigua, o taguo Anthony atarĩria ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu rwa Kamuigua, nĩ kaũndũ twagereire, kaũndũ karitũ na nĩ kĩndũ kĩngĩ twageretie kũhutia kaũndũ kau na tukiona ũhotani mũnene. Ona korwo nĩ twatigirwo na nguraro, nĩ harĩa heragwo he kaũndũ takariganĩrwo. Ona korwo nĩ ũkũhiũka kũrekanĩra, hena kaũndũ takariganĩrwo, kaũndũ karĩa wagereire kena ruo mũno makĩria. Na ko karuo kau tũiguire tũgĩkaringithania na karuo karĩa mũndũ gwĩtwo Paulo aiguire, na ũngĩ na tukinyĩte haha tũrĩ na tukahota kuga nĩ kũrĩ Kamuigua tũkĩte kũũmĩrĩria mũndũ wĩ hau ũragerera ruo ndagĩka-inĩ ĩno, tukamwĩra atĩ nako Kamuigua kau no gagakinya mũico na mũtũrĩre wake ũcoke ũrĩa warĩ na ahote gũthiĩ na mbere nginya gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Thank you. Wow, thank you so much na congratulations na rwĩmbo rũu nĩ ndĩramenya nĩ rũgũthiĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ rwĩmbo nĩ actually njũkĩrire njambĩte kũrwĩkĩra Kamuigua tondũ na nĩ ndanagĩthecwo nĩ Kamuigua. By the way Anthony, ndigũcio he mũndũ ũtarĩ wathecwo nĩ Kamuigua na ũrĩa ũtarĩ wagĩthecwo rĩ onake nĩ abatiĩ gũkorwo akĩina rwĩmbo rũu nĩgetha akũmithie karĩa kangĩkorwo gagĩũka kũmũtheca. Yes, rĩu rĩ ũmũthĩ ndigũcia nĩ tũgũkĩte kwaria maũndũ maingĩ, gũkĩte basically nĩ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ computer college ĩno, na ngwĩciria no ambe ũtũ explainire more about the college na ũtwĩre location na mũheanaga courses irĩkũ. Triple Computer Training College reke njuge nĩ thukuru ũrathomithania maũndũ mothe megiĩ digital, na gũka nĩ digital tũrathomithania kothi iringanĩte na computer. Icio nĩ ta computer operator course, icio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra computer mũndũ ũtaroĩ akamenya, na twĩna graphic design, ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũ design posters, flyers, banners, na kumanagia na hau ningĩ tũgacoka tũgathomithania kĩndũ gĩgwĩtwo digital marketing, na nĩ kothi iria tũramenya atĩ mũno nĩ irateithia mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ kana matukũ marĩa tũratũra. Na Triple Computer Training College twĩ gũkũ Mũrang'a, kaunti ya Mũrang'a, sub county ya Kandara, na tũtirĩ kũnene, tũrĩ gũkũ Kandara town, igũrũ wa bengi ĩgwĩtwo Amika second floor. Koguo reke njuge ũgũkinya Kandara town nĩ ũkuona thukuru wa Triple Computer Training College, tondũ kũrĩ ona banners bara irako direct. Oh, thank you so much. Anything to add, Mr. Anthony? Reke njuge kwĩna andũ maratũragia ũgoka nĩ mathomo nĩ andũ arĩkũ
maretekirio gukorwo magithoma uhoro wa computer. Hau gabere ni turoigaga ati kuthoma computer irakoretwo i optional, no haria tukinyite computer ni ria turoiga ati is a must do course, kana ni kothi ati no nginya mundu eke, na makiria ni undu wa gutwarana na teknolojia ya kiriu. Mundu uria wothe urenda guthoma computer gutire mundu muhingiririe, na nikio turakinya handu tukaiga ati ni computer for all. Uguo ni mundu wothe urenda guthoma computer. Ni kuri andu maturagia magaturia, hi ni kuri mundu ageire mwana ageikara kuria mucii akiaga njira, no riu nithu nitukite kumwira ati kioneki giake kiri oho ya gukorwo ari computer literate, agie na ugi wa computer wa kumuhotithia ona kuruta wira thiini wa ngenda cio kinyaniria na gwika maundu mothe megekainie na uhoro cio wa computer. Uguo computer irathomwo ni mundu wothe wi willing na wina ngoro ya kwenda gwika computer. Na oho nyonge kuga ati marihi maitu ni mabacirire, tondu guku ni kuri arutwo maraima kundu kuraihu, miena mingi muno etiganite, no twa consider maundu macio mothe twagitigira ati thogora uria twekira ni thogora ukuhota gukorwo ni urateithiriria mundu ucio uraima kundu kuraihu na igue biu ati oronake ni ahetwo kanya gukorwo agithoma computer. Uguo gutire mundu muhingiririe, gutire mundu mutige na nja, andu moke, arutwo moke na makirio na aria maraumire form 4 to ni hindi maragikire kirio kia KCSE moke niguo megwatire ugi uyu wa computer. Ni tugite thaa ici ni turi na offer iragithie na mbere, uguo ni turamarihira kindu kiretwo registration, uguo oka arariha o fees na yo ni tugeretie kumirengarenga gutigirira ati mundu wothe ni athoma computer. Yes. Wow, that's so encouraging. Mundu gwetwo Joel, hi mundu arathoma computer ihinda rigana atia? Computer uko Triple Computer Training College, computer yagirwo ni guthie ihinda ria mieri 2. Hindi yo ni tutarite nginya mundu uri ogiuga ni cirurana kana mundu no nginya umucokerere. Na tondu andu matihanaine twikirite mieri 2 tukihota nginya gu consider mundu ucio tondu onake ni wa bata. Na hari mieri yo 2 no ho nginya hena assessment. Uguo ni kuga ni twikaga igeranio, ithui ni thaga tuke ni waheo certificate kana no ko certification, no nginya ukorwo hetukite mwena wa theory and practical. Na uguo ni kuga hari mieri yo 2 hena ihinda ria gwika kigeranio na ningi hari na ihinda ria guthoma. Uguo mieri yo 2 ni maundu mothe urikitie. Igeranio cikagwo iriku? Kigeranio tureka internal, koguo ni kuga ukuheo certificate ya Triple Computer Training College. No Triple Computer Training College ni registered na TVET. Uguo ni kuga ati certificate itu ni uguthie handu na yitikirike. Na undu ucio ungi wigie Triple Computer Training College, arimu aria turathomithia guku turi na wigiririki kana ni tuhetwo marwa magutuhetukia kuga no ni tukuhota ku assess, go verify na go conduct assessment ciothe thiini wa course iria ciothe tungikorwo twi nacio. Na uguo ni kuga thukuru witu ni registered, koguo certificate itu ni legit, na ona kwe mathomeire guku na magathi maga apply mawira na Ngai agatuika kumonekanira na makahota gukorwo hihi magituika considered. Yeah. Oh, thank you so much. Tukirikiria mundu gwitwo Anthony, no nyende ucokere taringi mundu wi hau ni ararigwo angiambiriria gwika atia computer, na hihi taringi angimunyitia atia nigetha oke nginya uku kwa Triple Computer. Ithui mundu wothe urenda guthoma computer ni ari na njira nyingi muno cia gutunyitirira kana cia gukorwo agitunyita. Kuria thiini wa ngenda cia ukinyaniria athii ne gukora mundu uretwo Joel Triplet, ni akumukora thiini wa page yake ya Facebook, ni ukora Anthony Triplet thiini wa page yake, ni ukora ungi uretwo Moses Triplet, na no turi na page ya thukuru iretwo Triple Computer Training College. Akorwo ena kiuria oro giothe aturia through those platforms ni akuhota gutunyita. Oho no atuhurire thimu namba 0758 55 0328 kana ahure thimu namba 0768 238 469. Na mundu wothe urenda guka guthoma computer ena no nietekiritio guka akamenya more about school na akamenya horo muno wa thukuru uria ranaga maundu maingi uria irathi cibangagwo maundu macio mothe no tumwire. Wow. Yes. Thank you so much. Ohana ndo kugerera ngwiciria ni atariria maundu mothe. Okay. Na njuge
to form 4s tu mareka computer ona kwina andu angi me mawira-ini ukigwa mundu ni arenda ku advance, especially kuna andu mari mawira-ini ungi akaiga ni arenda ku advance mwena wigie ta uhoro wigie spreadsheets gone horo wigie Excel mundu ucio akaiga ni arenda guka nyundu wa kuongerera ugi wigemaine kuhuthira some of the functions kana formulas. Na tondu computer ni huthika na njira nyingi muno when it comes to accounting part na maundu mangi maingi, koguo ona mundu uria wi wira na kwina andu maroka part time, koguo mundu wothe aigwe welcome in wa Triple Computer Training College. No wega ndimacokerere ndimere ati twi thiini wa Kandara kana twi Kandara town, ha ni iguru wa bengi ya Amica kana ira itagwo Amica Sacco, hau niho turi gorofa ya keri, na riu ningi ona kinya haria thi ni kuona hena billboards na no hari na steps thiini wa building cia kumo direct nginyagia kinye Triple Computer Training College. Anthony, how do you feel working together with your brother? First of all, my brother Joel ni atuikite introduced uhoro-ini wa guthomithia mbere yakwa. Oguo we mwandike mwarimu ni ndiakoretwo nyingirite warimu-ini tondu ni agikoretwo athomithitie and account ya Murang'a, agathomithia centers itiganite, Gacharage vocational na ingi nyingi. Riu nani ngicoka guka ndoka thutha na ndakimukora ni ndakora mundu na experience nene muno makiria. Oguo ngagai kumona riu ta my brother, riu ngamona areta my mentor. Oguo ria ndirawaki na my brother ndirawaki na my mentor woka ni uhoro ucio kana ni field ya ICT. Oguo twakinya haha, it's all about now being professional. It's not a brotherhood here. Ruturikanaga tu brothers twakinya mucii no twakinya haha. By the way niwe director wakwa, oguo nani ndikire mwarimu, oguo I have to follow his guidelines. Yeah. Mentor. Mwarimu mwana oigwaga ukiwake na your brother. Ni ngenaga muno makiria tondu kejuge togu akora ni thomithite thukuru itiganite, ni thomithite na Murang'a County Government for 3 years. Wow. Daima hau ngathi private part ngathomithia na Climax Beauty College. Na uninge kuma hau ndakoretwo nyoteire muno nie mwenyewe kuigwa na uthomithie thukuru etenetio na Triple. Tondu na rio ritwa Triple haria riumite ni Ngai. So nake my brother Anthony twekite course imwe. Ukoguo riria ndokire mundu uria ndambire gu consider ni my brother, na ni mundu uria ndambire kwenderia vision yakwa na kienie akihe yani empowerment iguru muno, akinjira yes you can. Na undu ucio ndiawoire na njira ya huthu tondu na ringi kwanjia tutiari na resources. Koguo ni aheaga ngina njira iria tungihuthira tuhotie kwaya machine iria rito marakihuthira thina mwena wa registration, akituka ni akageretie muno nake kuni motivate ngahota guthii nginya kwa TVET tukagia certificate. Koguo undu wa kuruta wira na my brother ndingiwoya na njira ya huthu, then ni undu ria riu ni njigua njiganire ria ndari yani ndari mwandike na uria ndi umuthi ndigwa riu ni hindi nginyite haria haria ho ni uregwa ngoro yaku iganire ndigwa haria hagirire na undu ucio ngakenera Ngai muno ni undu wagu. Yeah, I believe andu makoragwo me tofauti na ona arutwo aria mukoragwo mugithomithia ona no different. Hita ringi mamoyagirira ati riria murutwo mweru oka akora ai andu aya ni eri mahanaine kai guku kurathia atia ni magia na confusion. Yeah, ni kuhapenaga uguo na especially murutwo ni oka ni akora umwe niwe receptionist kana niwe wi reception na agikora umwe niwe urakioya andu muthenya ucio aingira kirathi akora ningi kare uria ningi atiga ruo ni ukora nginya murutwo ucio akiamba gu confirm akauma kirathi agacoka oro haria arokana ni uria ningi ugitigite wabici. Oguo ni kuhapenaga uguo but with the time mathiaga uguo makimenyagira na wakona mundu ni akianjia kugena tofauti kana kona tofauti ya andu acio eri. No aingi ao ya matukoragwo ma very confused. For example, uguo wona wambata stairs icio kwi mundu uguka guku akora ni aria na Joel na riu ningi ndeka yake ya gucoka na ningo ni hende nguigagira haria akarigwa atiri mundu na ndamutiga kuria iguru ri kai ningi gwathiete ningi ndamukora guku thi. So it happens. Yeah, makoro tondu mwikiraga kuihanaine
kila time. Yeah, sometimes ni kwa tuna go ciguanaine just because now it is our nature now. Rimwe ni twikoraga ni twekira go iguanaine and actually that is, I think that is according to our own nature, that is our attire. Okani horo wa being official, something to do with that. Ogwo rimwe no ukore twi guku thukuru na rio tukwena guku nja rio ne twikirite undu umwe na ringi turi o wira-ini. Yeah. Wow, mundu witwo Joel. Kuri arutwo ta ringi mokaga guku ukona mundu ucio athoma na arikia no ndanahota kumenya Joel no na mundu wiki ni Anthony no. Kiajuge ni gukuri na kaingi nyundu wa ringi nona twi kirathi ohe athomithagio tu ni kunaga ona kirathi kimwe agikorwo ni Anthony uramuthomithagia ni akora Anthony ni arahe kirathi giake. Koguo ri ni kuma atamenyete haswa ni uramuthomithagia na ndangihota ringi gutariria no undu wa uria tukenagira Ngai muno makiria no ndura ndirahagira muno ni andu acio maime guku moe kindu gigwitwo computer skills na andu acio ni mekuhota guthie handu na mundu ahote kuofa kiria nakio kugerera ugi uria aruta haha Triple Computer Training College. Na nyongerere haria hegi igeranio ni tugwetire tuiga igeranio citu ni internal no kungikinyithia mundu ni ekwenda hihi certificate ya kuma hihi kuri NITA kana SIDAC no tukubukire na uthie wike kigeranio. Koguo undu ucio wothe angikorwo ni gukuringana hewo kuga ni ndenda gwika kigeranio hihi kia gindu gigwitwo NITA ugike kothi ino igwitwo computer operator actually mirango ni mihingure. Koguo no wike na internal na no wike na external. Yeah. Thank you so much ni undu wa ona gukinyita ugeni guku. By the way mwiroreri guku ni kundu kwega muno na ndakora arutwo ningi muno guku marathi na mbere na guthoma. Koguo angikorwo we hau na we witariki matura maya mothe ma Kandara Makenji kuria Gatumbo gwitwo Gatumbo no uke guku kundu kwikeneta Kandara na building ino etagwo atia Joel? Building ino etagwo Hurukai House. Agni nyari kwendaga gwete nigo yetagwo no ithu tugikumita Mika Building riu ningi ukihuruka no kuhuruka tugikihuruka no tukegia gukiria koguo ithu tumitaga Mika Building no ungikienda muno ri no kimite Hurukai House. Hurukai House koguo ni house ya kuhuruka no ne twarikia githoma na twarikia wira twagithomora. Thank you so much guys. Gwera tukirikiriria ri turikiririe na rwimbo ruru rwa Kamuigwa. Rwimbo ruru ni rwega muno na wire andu kuria mangirwona na ndona andu manyandikiire hau makaiga rwimbo ruru rit na ni rwa marathima na aria amwe marathecangitwo ni manjia kuigua tukiuma ni twanjia kurathuka na nja. Uguo ni rwimbo rwina Ngai muingi muno na wathi haria YouTube urokora uthio search Anthony Triplets. Anthony Triplets ni ukora rwimbo ru ni rweru muno by the rumirio muthe rucini na ni ukora rwimbo ru rurathi atiriri Paulo ndungata oiria ya Ngai oigago tungata wake wari mwega no niku rikindu makia muthecangaga giatari tamureki uria wa Saitani giatari tamureki uria wa Saitani Kamuigwa gakandu guthecanga ringi Kamuigwa gakandu kundara karingi Kamuigwa gakani ende na Jehova Kamuigwa gakomenye ndimurathime Kamuigwa gakomenye ndimurathime kuri andu mahana o tumeigwa o aria mahana rekio a Saitani wira wa ogwire mano gututhecanga no muthe nyawa Ngai mano urikinya no muthe nyawa Ngai mano urikinya Kamuigwa gakandu guthecanga ringi Kamuigwa gakandu kundara karingi Kamuigwa gakanie ndina Jehova Kamuigwa gakomenye ndimurathime Kamuigwa gakomenye ndimurathime. Mureki wa Saitani niki mureki uri mureki nitakuga atiriri
nita mutumo kana muraika mutume wa saitani wa saitani no menya riu ni kwari na the fallen angels ni kwari thiini wa theology kwetukio ahunjia ukithoma thiini wa this topic itagwo angelology ni the study of angels ni ukora ni kuri na the fallen angels aria maumire riu gitithikio kana kare maimire mare oria kwari na the seraphims na cherubims no ni kuri matwekire the fallen angels magithio thamaki-ini wa nduma ruria turaija ati ona gatari murekio wa saitani ecirakia ni ta mutumwo umwe wa araika aria the fallen angels ni ndu aruo ruria akigeragira oguo orona ithe tugite ati ona gukurituhite ati ona kuri na mathina ni tugutoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no mandiko macio ma mundu gwitwo Paulo aregagia na kuga atiriri ati ariirio ni Ngai we mwene akimwira ni ndegocithagiria kana ngiaga na ugoci hari ruo ruu uraigwa oguo mundu othe uragerera ihinda iritu na ruo ruingi kwa ihinda riri amenya hau tiho mwisho ni kuri Ngai urutaga andu tumeigua na akamahe hinya na wa guthii na mbere na hinya wa gutoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Tukirikiriria Musa ahana atia kejuge ndakoragwo guku triple computer Moses Moses kete kothi ngurani na ithwe ekite kothi imenye na hospitality koguo ni kuga arutaga wira mikawa-ini no niturari nake ona gushuti rwimbo actually tikaraga nake in short na hari ari sawa na onakorwo thaici ndakigwa mwiri wega tukamwendithĩria kuhona kwa naihenya tondu onake riria ena thina wa mwiri oni no tuigua tuhotererekete kidogo ona umuthi ndiraigua ndiriona gatithio no tukamwendithĩria kuhona kwa naihenya na Ngai agie hamwe nake. Mumugeithie muno na ringiria mwendithĩria kuhona kwa naihenya. Thank you so much mwiroreri umuthi nyuma na the triplets no juga o triplets kana juga ni twins umuthi tondu riu menyerete gukorwo na inyuĩ muri athatu but anyway gucerete guku cukuru uikene ta Triple Computer Training College guku ni Kandara County ya Murang'a anoigwa building ni Hurukai Housing kana Amika building second floor guku uthome ngikorwo wi muciari na mwana waku nderathoma computer reke oke emenyere indo basic tondu numenyeru maundu macokire digital-ini na koguo nduri undu ngihota gwika utathomete kindu kiwikene ta computer. Thank you so much. Nyita Wanyarari ya Murang'a. Till next time. Bye bye.